Saturday. Saturday. Ndethetwo mũndũ gwĩtwo JM. Karanja. Oh, Akĩrĩ yes. na kabati Oh, ga kabati. gũkenerera. Ĩĩ, ga gũkenerera. Rĩu nĩ hĩndĩ arakĩrĩkirie gwĩka computer kũrĩa ũguo Kirinyaga University. Ĩĩ, kũrĩa ararĩ president. Rĩu ĩyo nini nĩ mwega atĩa? Ĩyo nini nĩ mwega. Ĩ, ciana. Ndakĩmaire. Kũu ikwĩgariĩka kwĩgarika. Ikwĩgariũka kwĩgariũka. Ah, ciegarĩka na rwĩmbo kũu ĩ. Na ngĩkĩona no wega, rĩmwe no wega gũtukanaga na students nĩgetha Nĩma. nawe ũkaigua Na nĩ ũrakĩona ũkarega ũkũrũ nĩ andũ kidogo. mena ngiri wega biũ. Ũgakĩrora ũguo ũkona nĩma harĩa rũrĩrĩ by the way rũthiĩte, Maina, ngwĩciria mbeũ njĩthĩ ĩrĩa twĩnayo ĩngĩthiĩ ũguo ĩroretwo wega ũguo ĩroretwo, we can have very good leaders, especially in the future. Na on the same regard, gũkĩrĩ na mũirĩtu ũrĩa wa kũrĩa kwanyu Maragwa etagwo Lucy wa Macũgũ, nake nĩ kĩroko gĩa gũkĩra ira rĩ, ndarakĩhotire gĩtĩ kĩa vice president kũrĩa ũguo Kenyatta University. Koguo tũkamwĩra congratulations mũno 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 mũno. Rũrĩrĩ rũtithiĩte ũru. Ĩĩ, especially harĩ ũtongoria wa atumia rĩ, niĩ ndĩrona nĩ tũthiĩte wega Tũrathiĩ biũ. wega. Yes. Nĩ wega mũno makĩria. Maũndũ mathiĩ mathiĩ. Matigagĩtũconorithie. Ĩĩ, matigatũconorithie tondũ nĩ mathiĩte wega. Kabisa. Yes, Maina. Thank you. Nĩ tũingĩre thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ ici. Na hena ndeto ĩrathiĩ na mbere igũrũ rĩgiĩ rũciũ nĩ Friday. Rũciũ nĩ Friday, ũmũthĩ nĩ twarĩkia kĩrĩa. Ah, tũkũrĩkia wiki, weekend ĩno nĩ nene. Weekend ĩrambia niĩ ndauma haha ndarĩkia gũthoma magathĩti, no Nĩguo. weekend no kwambia. Ĩrambĩrĩria ũmũthĩ. Rĩu rĩ, tũrerwo ũhoro wĩgiĩ atĩ inside Ruto's radical healthcare reforms, nĩ tondũ kwĩna mogarũrũku marĩa matanyĩtwo gũkorwo magĩ take effect, nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ aratanywo gũkorwo agĩcaina, agĩkĩra thaĩri bill inya iria irahutania na maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ, na mũthenya wa rũciũ nĩ akakorwo akĩrugũria ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma UHC. Nĩ kũ nĩ Kericho kana nĩ? Nĩ Kericho. Na no ũkĩririkane atĩ rũciũ nĩ Mashujaa Day, of course. Maũndũ macio mothe magatongorio nĩ president gũkũngũĩra, na theme ya rũciũ ĩretwo universal health coverage, UHC, ĩgĩkonainie na maũndũ ma kĩrĩa ma health. Yes, Maina, na nĩ harĩ na bill inya iria igĩkoretwo irĩkĩtie kũ discuss kũrĩa thĩinĩ wa parliament na ikahetũkio. Hena bill ya digital health bill ĩrĩa ĩrĩkĩtie kũhetũkio already. Hena bill ingĩ kadhaa, cigo ciothe cigoka ithatũ. Na president, tondũ ngwĩciria rĩu nĩ akinyĩte, nĩ aumire China ũtukũ rĩ, akinya ũguo, that is the first order of business, kwamba ku assent those bills into law. Ũkĩririkane atĩ bill ici ũrĩa cithiĩte nĩcio igũkorwo ikĩebutia kĩndũ gĩtagwo NHIF, na nĩ gũgũkorwo gũkĩ introduce another authority iretwo Social Health Authority. No ũkĩririkane president arĩ kũrĩa Kakamega, cabinet nĩ ya approvire ũhoro wa kũ scrap off NHIF, nĩkĩo marehe another body ĩrĩa ĩkũhota kũrorana na maũndũ ma health ũrĩa kwagĩrĩire. Na niĩ ngeciria, Maina, maũndũ maya ma these bills ũguo ciathondekwo, tũngĩhota gũcirũmĩrĩra na to make sure atĩ nĩ twacihingia ũrĩa ciagĩrĩire, ĩno nĩ ĩno gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩngĩkorwo gĩgĩteithia andũ. But the biggest question, Maina, ĩrĩ rĩrĩ, NHIF last week, no ũririkane nĩ maracagũrire CEO mwerũ, mũndũ ũgwĩtwo Elijah Wachira, ũrĩa wakĩrĩ the former boss wa kũrĩa ũguo CIC Insurance Company. Na the biggest question nĩ atĩ authority ĩno njerũ rĩ, yathondekwo ĩkĩ replace NHIF rĩ, kana nĩ aga transition arĩ we CEO wa authority no. So that one probably nĩ tũgũgĩeterera tuone ũrĩa gũgũthiĩ. Na ũkĩririkane atĩ maũndũ maya maroka in the wake of no ũkĩririkane kũratuĩkire atĩ premiums iria andũ marĩrĩhaga thĩinĩ wa NHIF nĩ cikuongererwo, na mũndũ arĩrengagwo mũcara wake 2.57, 2. 2.5, 2.75, 2.75. 75. Yes, icio nĩ almost 3% wa mũcara wake nĩ kuongererwo wongereirwo. Na no ũkĩririkane nginya president nĩ augĩte atĩ andũ arĩa marĩhaga 500 nĩ that rate nĩ kuongererwo ĩkinye 1,000. So tũrakĩhope maũndũ maya mothe, Maina, especially hau hakuongererwo hau nĩ twambe tũtigane naho, but the rest of the things angĩkorwo no cihote gũtũteithia kũ make NHIF ĩkorwo ĩrĩ njega, kana ministry ĩno ya ũgima wa mwĩrĩ ĩkorwo ĩgĩtangĩkĩra andũ wega, Me, for me, that I say it's a welcome. Na kĩrĩa andũ mendaga kuona mũno nĩ value ya mbeca ciao. Nĩ tondũ so far andũ nĩ makoretwo makĩruta mbeca na nĩ gũkoretwo kwĩna ma, marima maingĩ mũno makĩria. Na marima marĩa magĩkorwo magĩthingwo nĩ thirikari, na nĩkĩo ũiguaga ta rĩu he mũthenya tũrarĩ haha na mheshimiwa Gakuya na kũiga ona mbere ya twĩcirĩtio nginya ũhoro wĩgiĩ kuongerera magoti rĩ, kaĩ tũtangĩamba gwĩciria kũrĩa mbeca ici ciũragĩra? Tondũ Twambe nĩ mbia tũthinge nyingĩ. mahoro maya, nĩ tondũ twathinga mahoro maya ta rĩu sector, ta rĩu kuma ona twambirie ũhoro wĩgiĩ UHC na mũgathe Uhuru wa Kenyatta, nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ kũndũ kũraihu mũno. Twagĩrĩire gũkorwo twĩ kũndũ kũraihu mũno. Na ũririkane, Maina, maũndũ maya mothe makĩ happen, no ũkũririkana kũrĩ hĩndĩ, like I think 4 to 3 months ago, NHIF ĩratigĩte nginya kũruta wĩra na mathibitarĩ, nĩ tondũ nayo NHIF ĩrakiugaga atĩ the government owes them 27 billion. Koguo ũgakĩona mbia icio nĩ nyingĩ mũno, na rĩngĩ na rĩngĩ wathiĩ thibitarĩ marambaga gũkũria kana we nĩ wĩna NHIF, nĩkĩo mamenye we makwĩre tene nĩ tene we Ĩno ndĩraruta wĩra. Ĩ, mbia ciaku nĩ kũrehe ũkũrehe ciĩ cash. So ngakĩhope atĩ this authority twakĩrehe, Maina, the ĩno ĩretwo Social Health Authority, nayo nĩ ĩgũkorwo ĩgĩkorwo ĩkĩruta wĩra na njĩra ya waragania to make sure atĩ especially ũhoro wa health, Maina, nĩ ngwĩraga maũndũ ma health, gĩthomo na security ti ũndũ tũkwagĩrĩire gũkorwo tũkĩjoke naguo ona hanini, nĩ tondũ one simple mistake nĩ twa ruin the future kana the present ya mũndũ. Oh, yeah. Wega, sector ĩno ĩkorwo ĩkĩrwo na njĩra ya ũithĩranu, nĩ tondũ nĩ tũkĩũĩ ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ, andũ nĩ maharĩire kũu, nĩ tondũ mũndũ anyitwo nĩ kamũrimũ kanini na rĩngĩ ũkaigua mũrimũ ũyũ atĩ anga kandi nĩ nyite ndĩrũgamagĩrĩra. Reke ndeto ĩyo ĩkorwo ĩgĩkwo na njĩra ya ũkinyanĩru, Nĩma. nacio mbeca cia mũingĩ ikorwo ikĩramatwo ũrĩa kwagĩrĩire. Sure. Hau rũgongo rĩ, Aturi nĩ aria thutha wa gũkira mũno. Ĩĩ, aroiga atĩrĩrĩ, Aturi ndakĩkorwo kũrĩa gwa kotu gwa Gwa gũtetera Kotu. aruti a wĩra. Aroiga, "Niĩ nĩ ndaregana mũno na the cost of fuel na ũhoro wĩgiĩ gũthiĩ over taxation of Kenyans nĩ thirikari." Aroiga atĩrĩrĩ, mongererei mĩcara. Ĩ, araragia mũthenya wa ira kũrĩa mwena wa Mambatha. Kũrĩa mwena wa Mombatha, akauga atĩ maũndũ makoretwo, the cost of living ĩkoretwo ĩkĩongerereka na mũruti wa wĩra ndarĩ arongererwo nakĩ. Koguo makarigwo thogora ũyũ wa mũtũrĩre wathiĩ ũguo igũrũ rĩ, mũndũ ũyũ mũruti ũyũ wa wĩra rĩ, akũruta mbia ici extra kũ? No ũkĩririkane atĩ maguta rĩu, Maina, merekeire gũthiĩ hakuhĩ 220, na akathing'ĩrĩria mũno akauga especially haha ha maguta, tondũ Maina, wongerera maguta nĩ wongerera indo ciothe, ona ũtaciongereire nĩ waciongerera, because maguta makoragwo marĩ factor ĩmwe ĩkoragwo ĩgĩtũmĩrwo all across the board. Mũndũ ũrĩa ũkũreheire mũtu gwaku nduka-inĩ akũreheire na transport, na maguta nĩmo macio nĩ makĩongererwo. Mũndũ ũrĩa ũthĩire mũtu ũcio, most of them, millers acio mathiaga thikũ ici na thitima, na maguta mongererwo no ũrakĩririkana harĩa fuel levy nayo no nginya ĩthiĩ igũrũ. Koguo mũndũ ũgwĩtwo Francis Atwoli akauga rĩu no nginya arie, na akauga nĩ arenda gũkorwo na gĩikaro na President William Ruto, nĩ tondũ hangĩkorwo atĩ matikũikara thĩ maiguithanĩrie ũrĩa mũruti wa wĩra agũkorwo agĩtuĩka cautioned, na we arauga atĩ mongererwo mũcara wao na 10%. Angĩkorwo hatigũkorwo na kũiguithania kũu atĩ mũruti wa wĩra ongererwo mbia, arauga we nĩ akwĩra andũ rĩu maumĩre street. Na rĩu hakinya hau ndireciria Tũkorwo kwega. Twĩrĩ ndĩ he mũrũrũngano ũngĩ, Maina. Na Atwoli nĩ acenjia na ihenya, tondũ wamenya kwĩ hĩndĩ ona erĩga gũkorwo akĩrwo ehere gĩtĩ-inĩ kĩu, nĩ tondũ nĩ athiĩte kwĩiguithania na thirikari. Exactly. No ũkĩririkane atĩ mũndũ ũgwĩtwo Atwoli hĩndĩ ya campaign nginya nĩ agĩkuotirwo akiuga kuna watu watajinyonga, kateni miti. Yarĩ very yarĩ phrase yagĩtambaga mũno. No ningĩ mũndũ ũgwĩtwo William Ruto acinda, mũndũ ũgwĩtwo Atwoli akĩrũga mwena ũrĩa ũngĩ na akiuga we nĩ akũrutithania wĩra na thirikari. Koguo andũ acio nĩ monire ta ma short change-wo, na most of the times mũndũ ũrĩa wagĩrĩire gũkĩmũ represent ũngĩkĩona nĩ arũga mwena ũrĩa ũngĩ, nĩ ambĩrĩria kũrutithania wĩra na thirikari, ũgakĩmenya no korwo maũndũ manyu mahota kwaga kũrorwo ũrĩa kwagĩrĩire, because nake nĩ arakĩmenyekana mwena ũrĩa arĩ. Oh, sure. Atwoli augire, augaga mĩtĩ ĩrĩa mĩkũrũ ĩtemwo. Ĩtemwo kũrĩa ĩcinwo Sugoi. makara. Aya, tũgĩthiĩ na mbere, ndĩrenda gũkũnengereria mbeca haha, ndĩrenda gũkũne mbeca. Na mbeca ngũkũnengera na njĩra ya gũkorwo ũgĩthiĩ kũgeria mũnyaka waku kũrĩa kwa paybill ya 155. 571, paybill ya 155 571, akaunti nĩ mwandĩke kiugo Kameme, ciringi arĩ 99 ũgwĩkĩra wĩhotanĩra ciringi 100,000. Nĩ paybill ya 155 571, akaunti nĩ mwandĩke kiugo Kameme, ciringi 99, na o ikereka rĩa ithaa ngakorwo ngĩkũnengereria kana tũgũkorwo tũgĩkũnengereria ciringi 100,000. Thiĩ na mbere na kũgeria mũnyaka waku wa gũkorwo nĩwe ũgũkorwo ũkĩrĩ mũhotani thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ. Ndĩrenda tũcoke thĩinĩ wa karatathi ka namba 1, nĩ tondũ tũraigua atĩrĩrĩ, neki nĩ aruta mũrũgamo mũkari mũno Mũno. Kũrĩ arutwo arĩa matanyĩtwo gũkorwo magĩka kĩgeranio gĩa KCSE, KCPE na ĩno ya Gabucea. Aya, karatathi ka namba 2, ndeto ĩno nĩ ĩtambũrũkĩtio na njĩra ndaya, kũrĩa rĩu arutwo marathiĩ na mbere na kũririkania atĩ kũrĩ na indo matabatiĩ gũkorwo marĩ nacio thĩinĩ wa rumu cia gwĩkĩra kĩgeranio, ĩĩ, irathi-inĩ icio. Irathi-inĩ. Na nĩ ta indo ta mobile phones, smart watches, earphones na kĩndũ kĩngĩ oro gĩothe kĩngĩhutania na Bluetooth. Yes, kĩndũ gĩothe kĩngĩkorwo na Bluetooth capabilities. So ririkane people go long, very long lengths kũ make sure atĩ nĩ makĩhetũka kĩgeranio maina, na kũngĩkorwo atĩ gũtikũrorwo ũrĩa kwagĩrĩire, no ũkĩririkane harĩ na riboti ĩratuĩkĩte tabled, gũkorio nĩ atĩa kĩgeranio kĩahotire gũkorwo atĩ andũ nĩ aingĩ nĩ maiyĩra. Ĩ, ona ũngĩuga atĩrĩrĩ, kwĩna riboti yarekereirio yaku atĩ nĩ kĩaiyĩirwo. Nĩ kĩaiyĩirwo mũno. Ĩ, Mũno. Mũno, Mũno. Mũno. Na gũgĩtuĩka electronic gadgets kana technology ĩkĩblamwo mũno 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 mũno. So no nginya nake mũndũ ũgwĩtwo PS Dr. Belio Kipsang angĩragĩkĩrire mĩkana ĩno na uge maũndũ ma technology no nginya mambe maigwo kando, na ndigwĩciria atĩ harĩ ũndũ ũcenjetie maina, because ona ithuĩ rĩrĩa twekaga kĩgeranio mũndũ agĩrĩirio kũingĩra na karamu gake na hatirĩ ũndũ ũngĩ tiga rĩu probably set yaku ĩrĩa mathematical, geometrical set. So ngagĩciria this is a good way ya kũ make sure atĩrĩrĩ, andũ arĩa meka kĩgeranio kĩrĩa maina rĩ, mũndũ ndanaiyĩra, tondũ sometimes nĩ nyonete so many cases mũndũ akaiyĩra kĩgeranio gĩa KCSE, agoka akambĩrĩria gwĩka medicine haha ũguo University wa Nairobi, ona tũtathiĩte semester ya mbere agakwama, na rĩu wagĩkwama ĩyo nĩ ĩgatuĩka nĩ waste, tondũ Ĩyo nĩ chance opportunity yorĩra. Exactly, opportunity ĩyo nĩ ĩngĩoirwo nĩ mwana ũngĩ, probably ũrĩa wakĩhetũkĩte genuinely. Na gĩthuro kĩrĩa kĩgeranio gĩa KCSE gĩkambia mweri 23 maina, koguo rehearsal ĩrekwo ũmũthĩ, no ũkĩririkane rehearsal ũrĩa yagĩkagwo ĩrekwo ũmũthĩ, nĩkĩo kĩambĩrĩrie Atĩrĩrĩ, Monday. kaĩ tũkinyire? Tũkinyire maina. Atĩrĩrĩ, ona kandi nĩ ciatũmirwo? Kandi angĩkorwo ndũtũmĩte yaku, mheshimiwa. Atĩrĩrĩ, nũ ũcio ũrendaga Ahĩka kandi? ahĩke. Nĩ ndũme. Nĩ ndũme nyamũ. Haya. Nĩ ndũme, nĩ ndũme, nĩ Ĩno ndũme. amenya ngona tarĩ next month. Aca, aca. Kĩgeranio gĩkĩ gĩa KCSE gĩkambia Monday mweri Nĩ Monday? 23, yes, na gĩa KCPE gĩkambia October mweri October 30. 19. Ĩĩ, Monday ĩrĩa ĩngĩ ya kĩrĩa, Monday ĩyo ĩngĩ tiga ĩno rĩu. Ah, so na ngakĩ, by the way, ngakĩendithĩria arutwo aitũ othe harĩa hothe marĩ, ngakĩmendithĩria makorwo na success. Oh, ũmũthĩ nĩrĩo Rehearsal. Ũmũthĩ Ũmũthĩ nĩrĩo nĩrĩo rehearsal, October 19. Yes. Gĩkĩ kĩa kĩrĩa gĩa KCP wauga nĩ kĩa? Gĩkambia Monday ya mweri October 23. 30. Yes. Wa amba mawici nĩ ũkũmawicaga. Ĩĩ, nĩ ngũmawish na cukuru ĩrĩa niĩ ndagĩthomeire, wa Ndururumo High School wĩ kũrĩa Nyahururu, na nĩ tũgagĩkorwo kuo next month nĩ ũndũ wa gũthiĩ harĩa Maina Village nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ndĩrakwĩraga ma Mkusa Steve Chegede. Koguo ngamendithĩria ũhotani. It's a good school, nĩ njũĩ those are top brains, na nĩ tũkĩmerĩgĩrĩire moke thĩinĩ wa kambĩ tũmanyite ũgeni na tũkĩmonie njĩra. Nao arĩa maragĩka KCPE rĩ, Na nĩyo ya mũico. Na nĩyo ya mũico, by the way. Rĩu twauma haha, primary schools fully rĩu cigũtuĩka nĩ CBC system. So nao ngakĩmendithĩria wega magĩke kĩgeranio kĩu na mũndũ ndakaiyĩre, nĩ tondũ waiyĩra no tũrĩũka kũmenyana gũkũ mbere. Wanengerwo kothi ya engineering na nĩ kũiyĩra wakĩiyĩire rĩ, nona mathabu macio maina ndũngĩhota. Ũngĩhota mathabu macio makare, Francis? Momaga You mũno. can't. Rĩu ona niĩ njũĩ chance na mwake ũyũ na njĩra ya gĩtĩo mũno makĩria, nĩgetha ngorwo ngĩkũwish we mũrutwo, we ũreka kĩgeranio, ũhotani. Na ũhotani rĩ, to kũnyita ĩ, Nĩma. Nĩ ũnyite kĩrĩa Ngai agũkũrathimĩra. First of all, wambe wĩkĩre bidii yaku to maximum. Na inyuĩ aciari tũmasupport. Yes. Na tũtigetage ciana ng'ombe. Haya, rĩu mũinyuĩ, na ndĩna kamwana kanjĩtaga, no kanjĩtire baba. Ehe. Kĩmwana kĩa my brother. Oh, kĩmwana kĩa your brother nĩ we wĩ baba. Ĩyo kĩnjĩtire baba. Nĩ kĩreka 80. Nĩ kĩreka 80. Ĩtagwo Maina. Bas, Maina nake tũkamwendithĩria ũhotani. Na nĩ njũĩ angĩkorwo hana ta ithe rĩ, ngwĩciria hau hatingĩkorwo na problem ona hanini. Ndagatũgũithie ma. Yes, ndagatũgũithie. Na andũ a kũrĩa Kaboi Primary, kũu nĩkuo ndathomeire. Kaboi Primary. Kaboi Primary. Ehe. Kũrĩa mũciĩ gĩcagi. Kũu nĩ Kĩharũ. Kĩharũ harĩa Gaturi. Okay. Ah, that's good. That. Kaboi nakuo mũtigagĩtũgũithie. Kabisa. Niĩ ndathomeire kũrĩa gwĩtagwo Nanyuki, cukuru wĩtagwo Bungoma Primary School. Ah? Bungoma Primary Bungoma? School. Wakĩtwo nĩ DV ũrĩa waumĩte Bungoma. Oh. Rĩu oka kũrĩa ũguo agĩkora gũtirĩ na primary school njega rĩ. In his name agĩaka thukuru ũcio na nice. Nĩkuo ndagĩthomeire. I was the top student there. Oh, yeah. Yes. Hau nĩ conjo. Nao matigagĩtũgũithio. It is very possible ndũgatũgũithio na niĩ tondũ no ũhote gũkorwo wĩ makĩria nginya ya mũthuri ũyũ. Yeah. Yes. Ĩni, no menya, okay, harĩ ũkinyĩte gũtirĩ mũndũ ũtarerĩria akinye. Nĩma. No nĩ atĩ no mathiĩ makĩria ma hau. Makĩria, in fact, ũkinyĩte. niho tũrenda kũma guide mathiĩ makĩria. Their future should be better than ours. Oh, yeah. Yes, my Koguo inyuothe, we wish you all the best. Kũrĩa Kangara, Gaitheri, Kĩamũrĩ, Mwerũ, Gakũrwe, rĩu nĩ thukuru iria ciothe itũrigicĩirie, Gathukĩ-inĩ, Nĩ ta kĩ. Ciothe waruga mwena ũrĩa ũngĩ, Nyangĩte, Kambara. Okay, aya rĩu andũ acio rĩu andũ mamenya mũciĩ. Bas, nĩ mamenya kwanyu. Mamenya gwitũ. Haya, rĩu rĩ, na kũrĩ na wakiri rĩu, nĩ njũĩ ndakĩrĩa ndagĩka nyingĩ. Kwĩna wakiri fake. Wakiri fake. Na nĩguo tũrenda andũ mathome nĩgetha matikanatuĩke fake. Yes. Tondũ ũyũ ũkoragwo na maratathi, ndaigua ahotanĩte nginya macira. Acio hotanire nginya macira 26, Maina. Rĩu ũndũ ũcio nĩ ũrarigithia mũno. Na nĩ wĩ thaa ingĩ maratathi maya mũndũ nĩ akĩũragia angĩkorwo ndarĩ na maratathi na nĩ arakĩhota macira maya Arahotana mothe macira rĩ, atĩa? Na maratathi me bata ũrĩkũ? Araikara thĩ na mũcirithania akamwĩra no way. Na rĩu akĩrĩ kũrĩa igoti-inĩ. Oh, yes. Na nĩ kũratuĩka etagwo Brian Mwenda Njagi. Karatathi ka namba 2 harĩa kĩanda. Yes. Na nĩ etagwo Brian Mwenda Njagi, na Brian aratuĩka ĩtagwo forgery. Nĩ augire we nĩ advocate wa High Court na agĩtũmĩra admission number ya mũndũ wĩtagwo Brian Mwenda Ntwiga. Koguo nĩ ũrakĩigua harĩa mũico no ene na ũrĩa ekire mũndũ ũgwĩtwo Brian, ndekĩrire rĩtwa rĩa mũico harĩa, ndekĩrire rĩtwa rĩake Njagi, ekĩrire eni nĩkĩo rĩkĩhanane na rĩa Ntwiga. Na rĩu maũndũ macio nĩmo magĩtũmĩte atwarwo igoti-inĩ. Na ngeyũria mũno, Maina, ngeyũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ahotire macira 26 rĩ, wĩna ma cira ũyũ LSK nĩ ĩkũhota kũhota? Wĩna ma Na president wa LSK ndaranyitĩka, etagwo Eric Theuri, ndaranyitĩka, arauga no nginya mwanake ũyũ akorwo akĩoerwo makinya ma kĩwatho nĩ tondũ wa gũkorwo akĩaga gũkorwo agĩtũmĩra maratathi marĩa magĩrĩire na forgery. Nĩ ũrakĩmenya it's a Ndangĩ crime. agĩthomire onake amenya nĩ abũnji agĩthiĩ thukuru. No Maina, ngeyũria mwanake ũyũ kweri ti mũthomu, tondũ angĩkorwo nĩ ahorete kũhota macira 26 rĩ, nĩ hau niĩ no ndĩreyũria kĩũria. Nĩagũra mũganda ithuĩ ona hĩndĩ ya siasa mũtiragũrire maratathi maingĩ mũno. No nĩ wega tũgĩe na reke maũndũ mothe mekwo na system ĩrĩa yagĩrĩire. What we call the work Nĩgetha ta rĩu we nĩ ũrathire thukuru, nĩ ũrathoma na wĩna yani, ona andũ arĩa othe mathiĩte thukuru nĩ marenda kũmenya atĩ marĩkia nĩ mekuona wĩra. Rĩu kũngĩtuĩka niĩ we ũrĩthiaga thukuru na niĩ ngabũnja iratathi rĩaku ngakungia wara, hatigĩkorwo he hega. Hatigũkorwo Koguo, hega. nĩ Nĩ mamenye demoralize andũ aingĩ mũno, na nĩcio icio tweta work ethics. Maina, reke to maintain the work ethics. You can be good in something, but ũtarĩ na maratathi marĩa magĩrĩire ma kũruta wĩra ũcio rĩ, then we can't trust you because maũndũ ma kĩwatho, I can imagine agĩkorwo nĩ ũrarĩ na ka property ũrendaga kwendia, then ĩkorwo atĩ wakora wakiri ta ũyũ na ndarĩ na maratathi mega, then ona kũngĩgathiĩ kũrehe thĩna baadaye, nĩ wate property yaku. Ta rĩu ona gũkĩrĩ andũ mangĩcokia macira riko mauga niĩ ndacirwo nĩ wakiri ũtarĩ mwega na niĩ Na ndiũĩ. nĩ ma yeah. Na ngĩhotwo cira wakwa. Koguo rĩ, ndiamenyaga wakiri ũyũ nĩ wamaigĩrĩra. Ĩni wau wakiri ũyũ nĩ wamaigĩrĩra, na okorwo ndatũmĩrire procedure iria ciagĩrĩire, for him it's the winning is more important than the process. So ngwĩciria na actually that will happen angĩkorwo nĩ agũprosecutwo na atuĩke sentence. Mũndũ wothe wacindirwo kesi Ĩrĩa arĩ thĩinĩ wayo, then ndĩreciria cira ũcio nĩ ũgũkorwo ũgĩcokio riko. Macira macio mothe nĩ magũkorwo magĩcokio riko, yeah. Nacio ciama cia gũtetera nĩ arutani, gĩkĩ gĩaku kĩa UASU UASU. Na nati o kĩrathi ka namba 2, tondũ cia gĩthomo ndiendaga kũgũcambicũra wĩ haha. Yes. Nĩ njonokaga aya o ũndũ ũmwe na KUPPET. Rĩu nĩ maraheana demand ciao, marenda mbeca irekererio. Marenda mbia irekererio. Na nĩ marenda thirikari, na maraugire inyuĩ thirikari, inyuĩ mũracoka kũrĩta, mũcoke mwĩre ciana ciũke gũkũ. Ciana arutani marerirwo okorwo mũtirĩ na mbia cia gũtũrĩha, tambai mwĩre ciana ciũke. Abai mwĩre andũ aya mainũke, na mararagia ũhoro ũyũ. Ndĩrona mbica ĩrĩa ĩhũrĩtwo kĩrĩa hau ũguo nĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Dr. Constantine Wesonga, ũrĩa nĩwe secretary general wa kĩama kĩu gĩtagwo UASU. UASU nĩ kĩama kĩa university staffs, university academic staff union. Staff arĩa magĩkoragwo lecturers, professors, doctors, acio othe nĩo magĩkoragwo marũgamĩrĩirwo nĩ kĩama kĩu. Na thĩna wao mũnene, Maina, no thĩna ũrĩa tũkoretwo na karatathi ka namba 2 oro hau tũkĩaria ũhoro waguo, ya nĩ thĩna ũrĩa tũkoretwo tũkĩaria ũhoro waguo haha wa the funding, the new funding model, nĩ tondũ ciana iria nginya ciĩ kũrĩa thĩinĩ wa ma university na thirikari ndĩrĩ ĩrarekereria some of that monies. Na rĩrĩa thirikari ĩtarekereirie, then one, gũtingĩkorwo na mbia cia kũrĩha workers. Secondly, nginya cio ciana cienyewe citirĩ na mbia cia gũ make sure atĩ nĩ marahota gũkorwo makĩ access irathi icio, tondũ nĩ ũgũkĩririkana atĩ the funding model rĩrĩa ĩracenjirie, maũndũ maingĩ mũno nĩ maracenjirie. Na tũgĩũka haha na tũkiuga government should reconsider, nĩ tondũ andũ othe nĩ marĩtie, MPs makaria, stakeholders othe makaria, na gũgatuĩka no funding, the new university funding model no nginya ĩkorwo thirikari ĩikare thĩ ĩrorane na ũhoro ũcio rĩngĩ. So ngagĩciria it's very very important, tondũ Maina, ndakwĩra maũndũ ma gĩthomo, maũndũ ma health na maũndũ ma security, twathaka namo either twathukia future ya mũndũ kana twathukia ũmũthĩ wa mũndũ, the present of somebody. Na gũngĩkorwo atĩ this new funding model atĩ nĩ gũthaka tũrathaka nayo, what we call trial and error, then nĩ kũmaanisha atĩ nĩ gũthaka tũrathaka na future ya ciana citũ. Na ngoria atĩ rĩu reke thirikari onayo ĩthikĩrĩrie all these people mararia. Matingĩkorwo mararia mbũri ngũrũ ndĩtihaga tũhũ. Ndĩtihaga tũhũ. Yes. Ona rwona na rũmenya. Yes. Nĩ tũthi karatathi ka namba 3, nĩ tondũ wa andũ arĩa marerwo mena broken dreams. Nĩ tondũ wa gũkorwo makĩmomororwo nyũmba ciao kũrĩa mwena wa Athi River, nĩ maragĩtirwo kũrĩa kwa DCI gũkorwo magĩthiĩ makĩheana mawoni mao igũrũ rĩgiĩ ũrĩa gwathire na mbere. Na tũrakĩrwo nĩ andũ marakĩrĩ na matanya manene mũno makĩria ma ũrĩa magĩkorwo magĩgĩteithĩka, no rĩu kĩroto kĩao nĩ kĩrakorirwo gĩgĩitĩrĩrwo thĩ gĩothe nĩ matingatinga marĩa tũronire thutha wa gũtuĩka atĩ mendeirio mĩgũnda ĩno na njĩra ĩtarĩ nginyanĩru. Nĩ ĩka kana nĩ mũgũnda wa ĩka 4268, na ũrĩa nĩ wa East African Portland Cement Company, na nĩ turonire nginya heshimiwa magĩgĩtwo kũrĩa kwa DCI. Nĩma Maina, tondũ ndarora especially ndarora videos cia andũ arĩa maramomoragĩrwo nyũmba icio ciao, we Maina, kũrora nginya video ĩyo na nyũmba ĩyo ti yaku, nĩ ũrĩa ĩratindĩkwo, kanyũmba kega mũndũ probably acĩvĩte akoya ka loan, nĩkĩo agĩkorwo akĩ achieve dream yake ya kũũna house. Then ngaigua ruo mũno, so ngaimagine mwene nyũmba ĩyo ũrĩa araigua atĩa. Maina, nyũmba ĩyo ti yakwa, no ndona ũrĩa ĩratindĩkwo nĩ itinga rĩu rĩ, ngaigua ruo rũnene mũno. Na the problem ĩrĩa ĩho, Maina, nĩ atĩ andũ arĩa mendirie mũgũnda ũyũ, tondũ no ũkĩririkane atĩ nĩ kwarĩ na cira na East African Portland Cement, na cira ũcio wambĩkĩtwo between East Africa Portland Cement na kĩama na Sacco Society ĩho ĩtagwo Aimi Malu Kenya Society. Na cira ũcio ũgĩcirwo mĩaka 10, na Aimi Malu Kenya Society ĩgĩcindwo. No Aimi Malu Kenya Society directors arĩa marĩ kuo mathire magĩthondeka kambuni ĩngĩ ĩtagwo Komarok Society, na makĩambĩrĩria kwenderia andũ mũgũnda ũrĩa macindwo kesi. So these directors nĩ mamenyaga ũrĩa kũrathiĩ na mbere, Maina. Na nĩho hau ũraigua andũ marĩrĩte mũno, tondũ rĩrĩa andũ aya mendeirio mĩgũnda ĩno, wanengerwo title deed yaku, wathiĩ bengi ũhote kuoya loan nayo. County government ya Machakos ĩkĩmahe nginya permit cia gwaka, National Construction Authority ĩkĩmahe nginya permit cia gwaka, ĩkĩma-approvĩra those approvals cia design. Then wabu ũgacoka after mĩaka 20 ũgoka kwĩra mũndũ akĩte mũgũnda-inĩ wa thirikari. Na ngwĩciria haha nĩho thirikari ĩra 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 blame mũno. Nĩ tondũ nĩ thirikari nĩ wĩra wayo gũkorwo ĩgĩ caution its citizenship, na angĩkorwo nĩ ĩramenya directors aya nĩ mekire mahĩtia rĩ, handũ ha kwamba ũmomorere mũndũ nyũmba rĩ, alafu ũcoke muge rĩu nĩ tweciria nĩ tũgũkorwo tũkĩendia mũgũnda ũcio na tũkũhe priority, already nĩ mũmomoreirie andũ nyũmba, indo ciao nĩ ithũkire. Kĩrĩa magĩrĩire gwĩka due diligence, mambe magĩre ma directors marĩa. Nĩkĩo ona gũgĩtuĩka atĩ kũrĩ cira ũrambĩkwo rĩ, tũkamenya mũndũ ũyũ wendeirio mũgũnda ũyũ rĩ, nake ndamenyaga ũrĩa gwathiaga. Na angĩkorwo other government bodies nĩ ciahotire kũmũ-approvĩra nginya permit cia gwaka rĩ, ndireciria mũkenya ũcio arĩ na mahĩtia ona hanini maina, because rĩrĩa ũgũthiĩ kwa National Constructions Authority ũka-approverwo design ciaku cia gwaka na nĩ ũgũkĩtwara nginya plot number na matikwĩre atĩ mũgũnda ũyũ ũrenda gwaka nĩ wa thirikari rĩ, Hau nĩ Maina- failure na nene mũno ya thirikari. Exactly. Na nĩ ruo rũnene mũno. Ndeto nĩ kwenda yo na moko merĩ nĩgetha nginya kĩhoto kĩa andũ aya kĩonekane. Nĩma nĩma. Ndĩrenda tũrĩkie ngathĩti ĩno nĩgetha tũhutie Nation hanini. Na nĩ ngwendaga tũhũre ritho karatathi ka namba 16 kana karatathi ka namba 1 harĩa rũgongo. Karaiga more than half of Kenyans survive on debt. Ĩĩ, nĩ ũthuthuria wĩkĩrĩtwo ũrona nĩ tũra survive na mathirĩ. Na ũngĩthiĩ karatathi ka namba 16, ndeto ĩyo nĩ ĩtambũrũkĩtio makĩria atĩ borrowing ĩkoretwo ĩ live nĩguo mũtũrĩre ũrĩa wa kawaida, kũrĩa kũragĩtuĩka atĩ rĩu over 50% ya population ĩrĩa tũkĩrĩ nayo marathi maraikara mũtũrĩre wa mathirĩ nĩgetha makorwo makĩhota gũgĩtobora mũtũrĩre na gũkorwo makĩhota kũrĩa kana kũnyua. Yes, Maina, na niĩ ngwĩciria tondũ nĩ ĩronania atĩ 52% of Kenyans mara survive on debts, so this means that a Kenya 48% no marahota kwĩji sustain No mara- hatarĩ na kuoya karũni ka mũndũ. Na nĩ ũkĩũĩ atĩ ona gwĩ sustain gũkũ tũrauga no korwo it's not the best. So this is a country of survivors, literally. Angĩkorwo 52% of Kenyans ya bũrũri wothe, andũ acio mena gathirĩ harĩa, mena gathirĩ haha, we are in modern day slavery ya mathirĩ haha na kũrĩa. Na niĩ ngeciria atĩ ndingĩkorwo ndĩ president ngorwo ngĩtongoria bũrũri wa survivors, then that leaves a lot to be desired, nĩ tondũ bũrũri wa survivors ndũngĩgũteithia mũno. Bũrũri wa survivors gũtirĩ handũ hanene ũngĩhota nginya gwĩkũra in terms of economic liberation. So ngeciria atĩ nĩ kwagĩrĩire kwambĩkwo mĩbango mĩega ya kũ make sure atĩ, Maina, nĩ twaruta andũ aya from surviving mode, twamatwara in a living mode. Tondũ harĩ different ya gũ survive na harĩ different ya kũ live. Yeah, and I think that harĩa tũkinyĩte ta bũrũri na harĩa democracy itũ ĩkinyĩte, we should be able to give people a dignity living, atĩ andũ acio makorwo they are living in a dignified manner. Wega gũkorwo na ndeto ĩno nĩ ndeto twaragia mũno makĩria, no tũgũthiĩ na mbere na gũkĩmĩaria mũno. Reke tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation. Ĩrauga ũhoro wĩgiĩ gĩthagathago kĩrĩa gĩ kũrĩa kĩama-inĩ kĩa UDA na tũkerwo atĩrĩrĩ, atĩ gĩthagathago kĩrĩa gĩ kũrĩa kwa UDA nĩ kĩratũmire nginya president akorwo agĩtia mũcemanio wa hinahi nĩgetha makorwo magĩkĩarĩrĩria kĩrĩa kĩragĩthiĩ na mbere. Kũratuga kwĩna ngayũkano na mũno makĩria nĩ ngayũkano irahutia nginya ũhoro wĩgiĩ gĩthurano kĩrĩa kĩragĩthiĩ na mbere gĩa kĩama, na kũrĩ amwe marenda gĩkorwo gĩgĩtĩrio, angĩ magakiuga nĩ gĩgĩthiĩ na mbere. Na kũratuga kambĩ igĩrĩ nĩ irathiĩ na mbere na kwĩyũmba around the president and his deputy Rigathi Gachagua, with some leaders makiuga atĩrĩrĩ, nĩ gĩtĩre. Nĩ gĩtĩre, na nĩ ũkũririkana mũcemanio ũrĩa wa atumia wa UDA warĩ haha Bomas, marĩ a mbere gũkorwo makĩhe suggestion ĩyo deputy president atĩ tu postpone kĩnyamũ gĩkĩ. The party primaries cikĩagĩrĩire gwĩkwo on the December 9, no nĩ kũragĩtuĩka ci postponwo. Ũkĩririkane atĩ oho nĩ kũrĩ andũ marauga Malala must go, mũndũ ũgwĩtwo Kalwale, senator wa kũrĩa Kakamega, mũndũ ũgwĩtwo Didmus Baraza, MP wa kũrĩa kĩrĩa, arauga mũndũ ũyũ nĩ ainũke. Nyathiĩ. Na nĩ harĩ atongoria maragĩ propose mũndũ ũgwĩtwo MP wa Kĩharũ, mũndũ ũgwĩtwo Ndindi Nyoro. So no ndakĩrĩ ara confirm atĩ nĩ arenda gĩtĩ kĩu. So that remains to be seen. Na ngeciria atĩ president nĩ araugire nĩ agũcemania na the steering committee mweri 2 November, nĩkĩo magĩkorwo makĩ make the final decision kana nĩ gũgũkorwo na party primaries kana gũtigũkorwo nacio. Ngauga atĩrĩrĩ, Maina, cingĩthua ndongoria rĩ, itikinyagĩra nyeki. Kĩama gĩkĩ nĩkĩo the ruling party, kĩngĩkorwo kĩo kĩenyewe nĩ kĩrongoya rĩ, Coka ũnjĩre bũrũri ũrĩa marenda gũtongoria ũngĩkorwo ha. Ũgĩthũka mũno. Yes. Rĩu o hau ũguo kũrigania rĩ, hena mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga na Kalonzo Musyoka. Na wahĩtuĩka atĩrĩrĩ, na nĩ araregete the Azimio leader Raila Odinga surprise endorsement of Wiper leader Kalonzo Musyoka. Gũkorwo agĩkĩrirũkia bendera wa coalition ĩyo 2027, atĩ ĩrakorirwo ĩngĩnyita andũ aingĩ matarĩ aware, mararĩ unaware, matireharĩrĩirie. Na ndeto ĩno rĩ, nĩ ĩrarehe tension. Nĩ ĩrarehe tension, na ngwĩciria nĩ nyonete also official communication kuma office ya mũndũ gwĩtwo the former prime minister, Honorable Raila Odinga, ĩkiuga atĩ praise iria aheire Kalonzo iria magĩtĩtwo kũrĩa breakfast nĩ senator wa Kitui, atĩ ndĩramini atĩ nĩ endorsement. Koguo gũgagĩtuĩka andũ mahorere, kĩama kĩa Azimio kana ngwatanĩro ĩyo ya Azimio ndĩngĩanĩrĩra mũrirũkia wayo wa bendera 4 years before gĩthurano. Nĩ tene mũno. Before nĩ tene mũno, Maina. No ũkĩririkane atĩ ona kuo kũrĩ ona maũndũ andũ maragĩtheca theca ũguo, na hĩndĩ ĩno Kalonzo aragĩtuĩkire atĩ nĩ appraiswo mũno na kũronekana tarĩ we ũkarirũkia bendera ya Azimio, nĩ kũragĩire na mautata nginya andũ angĩ makiumĩra kuga ĩhĩ, Kalonzo is not fit, nĩ akĩgwetetwo maũndũ-inĩ ma mavoko. No warora MPs acio othe marakĩmũgwetania na mũgũnda ũcio, makauga onake nĩ arũmire kĩndũ, ũgakĩona nĩ athiritwo a mũndũ gwĩtwo President William Ruto, except one independent MP wa kũrĩa Masinga. So ndeto ĩyo yothe wamĩrora, Maina, ĩgagĩtuĩka nĩ political. Na no korwo nĩ Kalonzo arakĩenda gũgĩthũkĩrio rĩtwa, kana ona no we arakĩenda kũrehwo in the limelight, nĩkĩo nake probably agĩkorwo akĩharĩrĩria kũrirũkia bendera ĩno ya Azimio. Yes, no nĩ tũgagĩeterera tũkĩone. Tũgatira tuone gũgũthiĩ atĩa. Tũkĩrĩ o haha ithuĩ. Aya, twinĩkire tondũ wa mahinda. Thank you, Na sir. tũkĩinĩkĩria briefly, just like a minute, no tũhutie ũhoro wĩgiĩ karatathi ka namba 3 igũrũ rĩgiĩ mũrutani wa kũrĩa mwena wa Naikuru, Onyancha, aretwo Africa's top teacher. Nĩ ũrakorirwo arĩ mũrutani ũrĩa mwega mũno makĩria thĩinĩ wa Africa, ti Kenya. Africa ng'ima. Africa. The 54 countries. Gwĩciria no nĩ magĩrĩire kuongerera country ĩmwe, tuongereire South Sudan. Rosemary Bosimbori Onyancha. Yes, wa kũrĩa Moi Forces Academy. Moi Forces Academy. Ĩĩ, nĩ aragĩkorirwo acinda that top award ya Africa ya the best teacher, na aragĩcinda dola 10,000, so Dola ngiri roughly ikũmi. 1.4 million. Ah, icio nĩ mbeca njega. Nĩ mbia njega biũ, Maina, icio. Na tũgakĩmwĩra congratulations nĩ tondũ mũndũ gwĩtwo teacher Rosemary Onyancha nĩ akoretwo agĩthing'ĩrĩria mũno, especially the ladies, makorwo makĩingĩra in the subject ici cia STEM iria twĩtaga engineering, science and technology na mathematics, tondũ no ũkĩririkane atĩ airĩtu aingĩ nĩ metigagĩra that field, na agagĩkorwo akĩma encourage mũno. So ngauga it's a good thing, ona kũrĩ na mathĩna macio mothe twĩ namo bũrũri-inĩ rĩ, some of this news is good news to us, Maina. Yes. Na nĩ ma weka wega. Niwe weika. Thank you. Asanti sana. Tũinĩkĩrĩrie. Tukĩra mwarimũ ũcio congratulations. Oh, yeah. Asanti. Ngagĩcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa mwĩroreri witũ kũnyitanĩra na ithuĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie, na ngagĩcokeria management yothe ya Kameme TV ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke ũyũ. Nawe mwĩroreri wakwa, ngakũhoera kũrĩa guothe ũrĩthiĩ kũrĩmia kana gũcaria kanyamũ, Ngai agũtongorie, na harĩa hothe ũrĩrĩmia ũrorĩmia gũkumia. Asanteni sana, mũgĩe na mũthenya mwega, na Mashujaa Day ĩmwagĩrĩre. Oh yeah, thank you. Nĩ twakena nĩ gũka na mbura nene ũguo tũkorwo Asante, tũgĩcira. Maina. Asante. Tũtiaga ũndũ ũcio oro ũguo na kawaida. Na ningacokia ngatho. Asante sana. Asante. Tukirĩrwo hau nĩ atĩ mwana ũrĩ kĩonda kĩagaga mũthambia, weka wega nĩwe weka, nĩguo twĩrwo nĩ Rose Mary thutha wa gũkorwo akĩgĩa na ngerenwa ĩno ya gĩtarũ kĩa Africa. Tũgũikĩria tũgĩcokereria mwĩhoko wa Kiambu nonsense, ndĩmũnengereria mwarwa ambe atũtemere itemi na nĩgetha tũke thĩinĩ wa ndereti. Ũrerorera Kameme TV. Identify yourself. Oya oya, mzito eh? Hey, wewe, hebu kam ni kuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka maslay queen wote wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kaa magic. Ni wewe tu umebaki mse hapa, utaweza kuexperience EPL.